Wana iwa Mũkayo wabu ukoragwa alikeminyithia keo guati. Uriokoragwa urinohotu wa gushogiriri ya guraro hadharo na guataiku. Na luororo laruta iwa na giruoro laro iguo ni atwarithia a nduthi county ni ya Kajiado. Ituri nili ya matasi ya Kajiado ya Rugogo, county ni ya Kajiado. Jeshi ya nduthi yu ni kihadhithi. Naona magetana yu na jeshi. Madharaita maone magithi ya hinyani batuni ya ekina ya ramara manyamari ya ogo wakea. Netoptika ni ilio muno, ni hongesi ya ogiteri. Ondo utu wa rivoti, tavorithi. No ginyamato tumekata kwe DCI. Negeza tumenye rivoti, negeza itikitira kwe kemenyo hareri. Na funny thing, yati ni maramenya ginyo traka hareri. Maraluta traka. Na makamite. Atuambie ukweli mahali iko. Kwa nini hizi pikipiki zinaibiwa hivi? Na mwenye kulinunua pikipiki cash hawezi ibiwa pikipiki. Hapo ndio mahali ambapo tunajiwekea question mark. Evans diragwara tariri ngano shia nduthi ore oriro ni nduthi yake mokoine ma anyamarania na ginyagia omuthi uyu atwirio magoti maria harukagia maria mamuririkanagia ni ari na ngari ya maguru meri iri yagiire mathaguna ndicoke kuoneka ringi wiki mwese iro nduthi gere na to iyo yake rere tukihorero thimu tondo ya iro kendo tha ithatu na tukiambata hari ya Gongu police station na tukikora ma ofitha hau ma aria makoragwo ku magetu kimera hena nduthi yaiyo magetuira iyo na tiyo ya mbere ni ku reportetwo cases ingitainya tukimori atiriri kana no ahote gutuerekeza hari nduthi yo irakionekanira nigetha tugerie gufuata agituira ihe ucio tiwira witu mena maovitha ao aria mafati gukorwo makiruta wira ucio oguo nikio turona andu aya maratwenderia kibikibi aya maratukombithia kibikibi no maratuya kibikibi mena connection na icia cio basi ile tu kujilinda na nasema tunajilinda naye ikuwa tu wewe na pikipiki ya mwachani. Jumu kiachana, unaweza pata imeibiwa. Ona dhudho wakura rifoti ya kuyodu dhieno kulifolithi na kabu nire ya mokobi dhietie, dare ashoka kumiona. Kabu nino ya trakari, dhudhi sisi ya roni sina traka. Na dhudhieno gire mwokore haroni, kanosere rokore haroni re. Adosi umogo fuataka aginya hariore. No dhudhi ya iyo ware, matihota kufuata. Utoka kerigo aterere agikoro ena roni ni rahota gufuatwa na yaiyo ndirafuatwa re kai guthiaga ate Kilomitani ni kuma matasia tulalika town ni ya Kajiado kuria ciko cia kuyo nduthi cia kiriri na jirane ne ari yahuti magetariri uria moriro ni nduthi ciao cia gobo na ngiona kurutura mishiga ni athi are makuete na gucoka kumagaruruka na gutwikanya mu kipiki yenyewe iko na miezi 3 tu tangu nilete nikachukua watu baka pale Isinya kawaida unapewa skodi kufika pale nikamwambia tumefika kufika pale wakaniambia twende kwa utuweke kwa nyumba zetu mimi nikaweka kwa manyumba zao kwa gate fulani kuna gate pale nikasimama kusimama pale mmoja akaruka mwenye alikuwa nyuma akatoa kifungo ya pikipiki nikaambiwa simama. Ule mwingine nilikuwa nimebeba pale alikuwa na bunduki. Akaniambia kijana ni maisha mapikipiki. Mimi mwenyewe nikasema maisha yangu ni muhimu. Nikaambiwa toka. Nikatoka nikaenda pale. Yule alikuwa na funguo akagurumisha pikipiki wakapanda wakatoroka. Riria heki waganu uyo mai ya nduthi mashikoraga traka na kugeshi ya rigi muhaka wa Kenya na Tanzania mwena wana manga nduthi ishi itisho kako takurumiriro rege maofitha aforithi nao leo marauga siro masira maya maduthi kuyo ni maigehete muno leo namo ne marari kwa ginya megofu katerira ndeto isu yateo so far tumeweza kupoteza zaidi ya pikipiki zaidi ya 40 and 30 zaidi kwa mwaka moja peke yake. Na ni kwa ajili ya hiyo mambo ya wizi. Mwanaume analipia pikipiki hiyo mwaka mzima ama hiyo mwaka na nusu ikifikia tu mwisho pikipiki unakuta imeibiwa. Another thing yenye nimekuja ku find out ni ya kwamba
I think ile information sisi tunasign on a hard copy, it is very much different with the information that is in their soft copy. Kũringana na jeshi ya nduthi rĩrĩkĩtie kũigwo thĩ ya mageri ngero ici, marekwĩra ũici wa nduthi ici kĩmũrutio ũtabanĩtio njama-inĩ njarĩre wega, na marora wega makona gĩoko kĩnene gĩa kambuni iria imeheaga ngombo cia nduthi. Tũngĩũria thirikari ĩtũteithie, andũ aya matũkombithia nduthi na tondũ ciĩ na goro mũno rĩ, matũteithie. Angĩkorwo nĩ ta thirikari ĩtũteithie, anake ta aya maroka marenjinua rĩ, thirikari ĩhote kũmakombera kibikibi. Hivyo tungependa serikali ifuatilie na hawa watu wachukuliwe hatua, wachunguzwe, kwa sababu hata mtu akiuawa serikali huwa inafuatilia mpaka inajua muuaji ni nani. Serikali pia tunaomba ituangalie na viongozi wetu waamuke, waamuke washughulike na sisi, kwa sababu Kenya inatukula ni hawa makartels. Nilijaribu kuamka asubuhi mapema saa 12, niliona pikipiki haiko karibu na mlango, kukimbia kuangalia kwa gate, main gate, nikaona wameikata wakaitoa hapo kwa nyumba kwa plot, wakaenda nayo. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ igũrũ wa amwe ao gũkorwo makinya mario matuire na mahũka ma mahinda kwa mahinda rĩrĩa mageria kugĩrĩria ekinaĩ, ĩndĩ rĩu marauga matingĩkira rĩngĩ na maya kumũrũrũka bara-inĩ kwĩĩtĩria ũgitĩri wona honge cia ũgitĩri ciathiĩ na mbere na kũira nguraro yao. Makĩria na ng'ano cia nduthi, ũtongoria wa jeshi ya nduthi mwena ũyũ ũrauga mwaka mũthiru nduthi itanyihire 30 nĩ ciaiirwo, na rungu rwa ciumia igĩrĩ nduthi itanyihire 6 nĩ ciyĩtwo kũndũ gũtiganĩte Kajiado. Thutha wa ciĩko cia ũici wa nduthi gũkorwo ciikũrũkĩte, rĩu nĩ icokereirie oro rĩngĩ, na rita rĩrĩ atwarithia a nduthi marauga maramba kũrutĩrwo mĩkana nĩ andũ arĩa maracoka kũiya nduthi ciao. Ihoya rĩao kwa ihinda rĩrĩ rĩrĩ kũrĩ honge cia ũgitĩri kwĩyumĩria kũmagitĩra o oro hamwe na nduthi ciao. Ng'ano cia nduthi kuma itũũra-inĩ rĩa Kiserian, kaunti-inĩ ya Kajiado. Njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.